nuona tu maundu turia wane konyinyi ini nuona tu maundu turia wane kira ndumaini nuona tu maundu turia wane kira hithoini tamaka muru na mwaloithi witu niwega maundu macio maikaraga matari marie gukira me marie leke maikarage ngoroini yaku noriragire ngai akuohere toru no ngai wiki ungikuohera he maundu ungiaria kana ungiuga maguikigima utangihota kwiruta na maguturie na thoni na njono miaka yaku yothe nie thimu yakwa ona yahota kurira o thaici tukiaragia Nitondo ni sadi he kundu ndetetwo ngahunjie. Na muna muroithe bito ndarikia kuhunjia. Ti kawaida yakwa kuragia kana he mundu kuhonoka. No muthenya ucio ni ndoririe kana he na mundu witha ibataro tungihoya hamwe. No ni haimirire mutumia wa ukurwa miaka kindu miaka 45 nginya 50. Na ngioni mutumia muhinyiririku. Na no wega tukihoe nake. No ni ajirie na kwenda kwaria kaundu kanini ndimunengere microphone. No agikuru ni doi muru na mworo wa ithe bitu. Uria mutumia ucio weka kwaria. O ngairo turaga muyo dinga munengerire. Gakeroka. Na ni kiundu ka gukwira. Maundu muri waneka onyinyini kana maundu muri waneka tan honoka. Mamwe wigagire ngoro. Ni wega. Matari marie gukira me marie tondu no maguconore na maguturie na njono tareke nguire mutumio ucio ndamunengeraga kero ri auga ati ni makoretwo na ndugu ya kiwendo na chia mandu wa kanitha ucio na ni arari na ihu na marera na mena chia mani ucio marute Odosio ni ukuruto kimutanga muno. Na nimekite maundu maingi muno. Ona gukomaga kuu kanitha ini. Tareke nguru ndu akumakania. Muthuri wa mutumia uyu. Niwe chairman wa thuri kuu. Nake mutumia wa chairman. Niwe chairlady wa tumia kanitha ucio. Thutha wa mutumia ucio kurikia kwaria. Kanitha ya hanaga. Hutu na tusi. Na vitikie kanorege. Ona tutia sokiri fuku festere. Ona dimenya gagi kinyagoa kwa. Ni. Nikomaka na guetigira. Leo dako da huriru ni mutugateri wa pare shio. Akie da adhi huwa ini umodhi za ikumine mwe. Nigeza dimu ilora kwa adhi. Nitoro na ikeno tunaria nawe. Family isio siere gutiri family ere haria ere ni matiganite na ndiraigwa nginya mutumia muthuri wa mutumia uyu ni ku file ala file divorce kaundu mutumia ekite agikenia na kimenyaga ni uru areka handu agiranikire aherere ngai wake no ndu ucio wigie ngoro agiuka athukia kanitha athukia muturire wa ciana ciake ona athukia ritwa riake ni tondu wa undu ekire agirakirire naguo arire ngai amuohere na niki undu kagukwira muna mwarwa ithe bitu mundu maria wanika kana wi muiritu akire wi uiritu ni kana wi mwana kirekire wana kaini mamwe ni mega matari marie gukira me marie Tarwa family isho. Sia dhukira ki. Sia haraga nila ki. Niki wakandua. Kade to sigira. Ikarira itari jarie. Na gutori ya dhayo. Onawe. Agikuwa hema odotuite kuga bekire. Tawe sirie. Nea teore dagweka. Kani odo gutori ya nathoni. Kani odo. Wina kiguni motori ya ini waku. Ogu wanigo bukwira.